Nindakugeithia njitagwo John Mungai kuma Birmingham, Alabama, guhitukira jumwa Diaspora Television. Ndendo kumuhe karugano kanini kana kumuonia mukawa wa magegania muno wa gari guthondeka gari igatuika mukawa na gutuika gwitu kirio kaundu karitaritu hanini nigetha wone haria yambiriirie na haria ithiite rikiriirie kumuonia gicunji kia mbere gitari njiki undu na igathie githondeketwo, yani ukagura gakari gakuru gacoka gakaregenya ugathondeka gagatuika mukawa karetwo Sahani ya Kenya, na ni mukawa mwega na ni thite na mbere wega, na hindi ya ndikuhiriria ho ningi ndigikore mewendia-ini tondu ni yanjiririe wira ucio no ndicoka ndikimwire. Njitagwo John Mungai, mugie na wiroreri mwega na makiria mwakora mbica citu handu subscribe no like no share kuri arata na makiria na mukawa ucio wino tana mwega na muthaka muno makiria. Reke tuone.